Tugosire sama onanike Kwigwatiwe wakuire Ndodo wa muoyo wakwa Na riria wariukire Nikiukie muyoko Onanie na kariuka Tukenanire na theru Na kiria gothe ukora goko thi nigikohorwo iguru na kiria gothe ukora goko thi nigikohorwo iguru hindi iyo Jesu agikania arutwo ake matikae kwira mundu ona umwe ati niwe Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Ndakuona muthenya wa muthi wewe ugaga Jesu no wewe ugaga Jesu ekaga atia ngai wa roho ya ugoci agikinya andu Jesu amwene akienda kuria arutwo ake andu maigaga nietero o mundu wothe akiuma na nja yake ngimaigaga wewe Jeremia ngimaigaga wewe Jona ngimaigaga wewe munabii o mwanake aria mari hau mbere akimaigaga wewe Elija. Bwana Yesu apewe sifa. Nijui wega andu ni mari itumi ciao
ĩno nĩ mũrũ wa Jona nĩ ũndũ ti mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame wa kũguũrĩria ũndũ ũcio no nĩ awa ũrĩa wĩ igũrũ. Bwana Yesu apewe sifa. Ngenda gũkwĩra wega kuma ũmũthĩ ndũrĩ mũndũ wa kawaida. Kuma ũmũthĩ ndũrĩ wa mũndũ wa kawaida tondũ mũndũ ũrĩa wa kũguũrĩria ũndũ ũcio ti mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, ti mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Ngai amwara wega no nĩ roho wa Ngai wetĩkĩra gũkũguũrĩria thungura cia matu-inĩ ci moko-inĩ maku. Thungura cia matu-inĩ ci moko-inĩ maku. Kĩrĩa ũkoora gũkũ thĩ nĩ gĩkohwo nginya igũrũ, nakĩo kĩrĩa ũkoora igũrũ nĩ gĩkohwo nginya gũkũ thĩ. Rĩĩtwa rĩa Ngai tũrĩrohwo na mũndũ wothe ũkaoya no ũndũ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ no nginya ũkahingĩrio. Ngai amwara wega ũgoca raita wa mũthenya wa ũmũthĩ ngenda warahũke tuĩke mũndũ mũthaithie Ngai ũkĩmenyaga wega tukũbahatisha unabahatisha sio kubahatisha. Bwana Yesu apewe sifa. Bali ufunguo uko mikononi. Thungura cia matu-inĩ ci moko-inĩ maku. Kĩrĩa ũkũruma ũmũthĩ no kĩrĩrumĩke, kĩrĩa ũkũrathima ũmũthĩ no kĩrĩrathimĩke tondũ kĩrathimo rĩu kĩ moko-inĩ maku. Nĩ ũkũranĩte na ũkamenya Jesũ nĩwe mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ muoyo. Jesũ nĩwe mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ muoyo. Nake ũrĩa ũkũguũrĩirie ti mũndũ wa kawaida no nĩ Roho Mũtheru wa Jehova Ngai. Bwana Yesu apewe sifa. No nĩ Roho Mũtheru wa Jehova Ngai arakwĩra wega mũrango ũrĩa ũhingĩkĩte nĩekũhota kũhingũra, naguo ũrĩa ũhingũrĩtwo nĩ ngoma nĩekũhota kũhingũra. Rĩĩtwa rĩa Ngai tũrĩrohwo wega. Mũrango ũrĩa ũhingũrĩtwo nĩ ngoma nĩekũhota kũhinga, naguo ũrĩa ũhingĩtwo nĩ ngoma nĩekũhota kũhingũra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Bwana Yesu apewe sifa. Mũrango wa njohi ũrĩa wahingũrirwo nĩ ngoma mĩhingũre. Bwana Yesu apewe sifa. Nĩtwarĩkia kũrĩa thungura cia matu-inĩ tũhinge njohi tũhinge citũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mĩrango ya mathĩna ĩrĩa yahingũrirwo nĩ ngoma mĩciĩ-inĩ itũ twarĩkia kũrĩa thungura cia kũmĩhinga thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ngai amwara wega no tũrĩrathimĩka tondũ thungura cia kĩrathimo rĩu ci moko-inĩ maitũ. Thungura cia kĩrathimo rĩu ci moko-inĩ maitũ. Bwana Yesu apewe sifa. Mahingire mĩciĩ itũ makiuga tũtirĩhingaga. Ngai amwara wega nĩ kũrĩ na ciugo twahererwo nĩ Jesũ atwĩra wega thungura cia matu-inĩ nĩndamũrekera. Bwana Yesu apewe sifa. Maigire tũtirĩhingaga na tũtigatũũria mĩciĩ no Jesũ atwĩra wega rĩu nĩndamũnekerera thungura cia matu-inĩ. Bwana Yesu apewe sifa. Cia kũhingũra mĩciĩ itũ. Ngai amwara wega andũ aitũ no marĩhingaga thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mĩrango ya biacara nĩyahingirwo gwitũ. Mĩrango ya biacara nĩyahingirwo gwitũ no ũmũthĩ cabi ci moko-inĩ maitũ.
Daudi arĩtie na akaiga mũrango ũrĩa wothe mũhinge mbere yaku nĩkũũhingũra. Ũrĩa wĩna funguo cia Daudi arĩtie akaiga wega mũrango ũrĩa mũhinge mbere yaku nĩkũũhingũra. Gũtirĩ mũrango ona ũmwe ũikara wĩ mũhinge rĩngĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Gũtirĩ mũrango ona ũmwe wa kĩrathimo gitũ ũgũikara wĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Gũtirĩ mũrango ona ũmwe wa huduma ĩrĩa Jesũ ũgũikara wĩ mũhinge thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Kũrĩa Jesũ endete tũhutie no tũrĩhutie. Kũrĩa Jesũ endete tũkaringa ciama no tũrĩringa ciama. Tondũ nĩtũnetwo cabi no cia kũhingũrĩra huduma itũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Gũtirĩ limitation rĩngĩ huduma-inĩ ĩrĩa tũraruta thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Gũtirĩ limitation rĩngĩ huduma-inĩ ĩrĩa tũratungata thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Gũtirĩ gũcoka na thutha huduma-inĩ ĩrĩa tũratungata thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Tondũ rĩu cabi ci moko-inĩ maitũ cia kũhingũrĩra huduma ĩrĩa twetereirwo. Tondũ rĩu cabi ci moko-inĩ maitũ. Haleluya. Arĩa matigũciona rĩngĩ, arĩa mũrĩ matigũciona rĩngĩ, arĩa mũrĩ matigũciona rĩngĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa sio kubahatisha, tulikuwa ziko mikononi mwetu. Bwana Yesu apewe sifa. Mikono hii thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩtũgũthiĩ kũraihu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Tondũ rĩu cabi cia huduma ci moko-inĩ maitũ. Rĩĩtwa rĩa Ngai tũrĩroyo tũkũhutia Kenya na nja ya Kenya. Tondũ cabi ci moko-inĩ maitũ nĩirĩkĩtie kũneanwo moko-inĩ maitũ. Nĩtũthire tondũ tũtaũkĩte Jesũ wega ona tũkamenya ciama iria ringaga na iria rĩahũthaga waimĩte kũrĩ Ithe witũ. Rĩĩtwa rĩa Ngai tũrĩroyo tũtirahatĩrĩria gũtamenyaga gũtungata tondũ rĩrĩ na mũrũ wa Ngai gũtarĩ nganja waimĩte kũrĩ Ithe witũ. Ndanyuanyua igũrũ no arĩ naguo. Ndanyuanyua igũrũ no arĩ naguo. Bwana Yesu apewe sifa. Jesũ Kristo ndanyuanyua igũrũ. Hinya ũcio ũrariũkanagia arĩ o naguo. Hinya ũcio ũraonanagia arĩ o naguo. Bwana Yesu apewe sifa. Hinya ũcio ararĩ naguo kũrĩa kĩwerũ-inĩ arahũthia arĩ mekĩritha arĩ o naguo. Bwana Yesu apewe sifa. Mĩgate ĩtano ciũkũrĩa ithatũ irahũthia arĩ mekĩritha. Ndanyuanyua igũrũ arĩ o na hinya wake arĩ o na ũhoti wake. Rĩĩtwa rĩa Ngai tũrĩroyo rĩu nĩarĩkĩtie gũtũme cabi cia kũhingũrĩra irathimo ciake. Nĩarĩkĩtie gũkũnengereria cabi cia kũhingũrĩra kĩrathimo gĩkĩ na agakwĩhokera agakwĩra wega kĩrĩa ũkuaga gũkũ thĩ ona igũrũ nĩgĩkuaga. Bwana Yesu apewe sifa. Akũnete cabi na agakwĩhokera. Bwana Yesu aiyũrie atĩ kĩrĩa ũkuaga gũkũ thĩ onake igũrũ no gĩkue. Kĩrĩa gĩothe ũkuaga gũkũ thĩ ona igũrũ no gĩkuoho. Rĩĩtwa rĩa Ngai tũrĩroyo mũtũũrĩre waku kuma ũmũthĩ ndũgũcoka ũguo ruma ũtanaingĩra kĩgongona-inĩ ũtanaigua kiugo kĩa Ngai. Ngai wa royo gĩtũmi nĩ tondũ ũkire ũtarĩ na cabi no rĩu cabi ci moko-inĩ. Rĩu cabi ci moko-inĩ maku. Rĩu mbungũro ci moko-inĩ maku. Ũndũ wothe ũkahoya nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩakwa niĩ no ngawĩka. Ũndũ wothe ũkahoya no ũndũ wa rĩĩtwa rĩakwa niĩ no ngawĩka. Rĩu cabi ci moko-inĩ etereire o ũhoe akũhingĩrie. Etereire o ũhoe atuĩke wa gũgwĩkĩra kĩrĩma kĩu kĩa mũtũũrĩre gĩkũritũhĩire na gĩgakũneneha gĩtigakũritũhĩre rĩngĩ. Tondũ rĩu mbungũro ci moko-inĩ maku. Rĩu nĩngwaragania irima iria ci mbere yaku.
maku rĩtwa rĩa Ngai tũrĩroyo funguro cia wĩra ci moko-inĩ maku Bwana acio peresiba rĩu no gwĩtia wĩra rĩrĩa Ngai witũ niĩ ndĩrenda gũthiĩ wĩra-inĩ tondũ funguro ci moko-inĩ maku tondũ funguro ci moko-inĩ maku we ũtarĩ mwana rĩu funguro cia kũgĩa mwana ci moko-inĩ maku kĩrĩa gĩothe ũkora gũkũ thĩ nĩgĩkohorwo igũrũ rĩu arata yaku mũthenya wa ũmũthĩ na nĩkuohorwo nginya igũrũ rĩtwa rĩa Ngai tũrĩroyo haleluya magĩko manene nĩmegũtwarana hamwe nawe ciama na morirũ nĩirĩtwaranaga na andũ arĩa metĩkĩtie na andũ arĩa metĩkĩtie na nĩ tondũ nĩwĩtĩkĩtie Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai nĩarĩkĩtie gũkũnekereria thũkũ nĩarĩkĩtie gũkũnekereria funguro cia kĩrĩa matarĩte nĩkuo kenda ũrũgame na magũrũ maku nataka uinuke na miguu yako rũgama na magũrũ maku rĩu tondũ funguro ci moko-inĩ maku ĩrĩa Jesũ Kristo kĩrĩa matarĩte ĩrĩa Jesũ Kristo kĩrĩa matarĩte nĩgetha ũtuĩke wa gũkũnekereria na gũtarĩka atĩa korwo nĩwĩtĩkĩtie ũkũinũka ũtoranĩtie Oh,
Dodo